Gikundi kia mbeũ njĩthĩ kuma icigo itiganĩte kaunti-inĩ ya Kiambu nĩmeneririe mĩario ĩrĩa gavana wa kaunti ĩno Ferdinand Waititu akoretwo akĩruta makĩria akiuga mũrũnawe wa kaunti ya Nairobi na rĩngĩrĩra rũhonge rwa ũkui gũkũ bũrũri-inĩ. Tũramũria oke na mĩbango mĩega igũrũ ritũ, aikorwo nĩ kwambĩrĩria biacara nini, aikorwo nĩ gũtũ empower na gũtũhe mbeca cia kwambĩrĩria biacara nĩguo nĩthuĩ tũhote kwĩrũgamĩrĩra. Gĩkundi gĩkĩ nĩkĩũrĩtie gavana gwĩthema na mbara ya ũteti gatagatĩ gake na gavana wa Nairobi Mike Sonko na ithenya-inĩ rĩu gũtungatĩra mũingĩ wa Kiambu ũrĩa wamũthurire. Nakuo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, komishina wa kaunti ĩno Sam Ojwang nĩamenereirie andũ arĩa makoretwo makĩhĩngĩca mũingĩ igũrũ rĩgiĩ mũbango wa thirikari wa kwandĩkithia andũ kũhĩtũkĩra njĩra cia kĩrĩu ũrĩa ũrĩkoragwo na maũndũ mothe megiĩ andũ arĩa marĩ gũkũ bũrũri-inĩ o ũndũ ũmwe na andũ arĩa maraingĩra. It's right there at the sublocation, and the main person is who? The assistant chief. Komishona waheanirie ũhoro hĩndĩ ya mũcemanio na macibũ kuma kaunti ĩno akiuga mũtaratara ũrongoreirie kũgacĩria ũgitĩri bũrũri-inĩ. Kũngĩ nakuo biacara nĩirũgamire kwa ihinda taũni-inĩ ya Limuru thutha wa atwarithia matatũ kũrũrũngana makĩmenereria aruna wa tuktuk arĩa maugĩte nĩmakoretwo makĩmagagia mĩrutĩre-inĩ yao ya wĩra. Kũrerĩkana mũrũrũngano ũyũ ũcũngĩrĩirio nĩ ngari cia mũthemba wa Probox kũgirio gũkua mũingĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ na ithenya rĩu tuktuk ikaiyũkia ũigĩrĩrĩki ũcio. Sisi tunatumiwa watu officers wa serikali wa kuhakikisha tumecomply, lakini wakati tuktuk zinakuja kutuharibia kazi, hao hakuna mtu anawauliza. Muthia ihoru na kĩmako nĩigũmĩire kaunti ya Murang'a thutha wa mũndũrũme ũmwe gũkorwo akwĩrĩire nyũmba kũrĩa arakomborete. Ararĩ neighbor mwega, onakorwo ndiramũĩ makĩria, ndiramũĩ ta mũndũ ndangĩkũhĩtũka mwacemania agakũgeithia, ndararĩ maũndũ maingĩ. Kũrũmĩrĩra gĩkuũ gĩkĩ mũingĩ nĩũririo kũhĩmbĩria mũtaratara wa nyumba kumi nĩguo gũkorwo makĩmenya wega andũ arĩa maraikarania nao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, niĩ njĩtagwo Ngugi wa Gatua.